ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ni thayo ciothe kuiga handu mothe bururi witu waruma na ni njokagira muno makiria bururi witu wa Gikuyu kuria muigwitu mwe mutumaji tanje gamboi nona kuo kuyuire thayo uria Chabaira, good morning. Good morning, Morioku. Nyende kwega. Yena rie na uru. Holerete. Wirithi kaga wira. Nikohola. Rie dire na uru. Well, you are away, Maudu ne Mary. Yes. Ni ati manifesto ciothe cia githurano gia 2022 cia Naivasha. Manifesto ciothe. Ya UDA Kenya Kwanza. UDA na ODM githe matiraugire meko kona imwe. Ni try na rugando ru hwai. Dowe okay, UDA ni dominant. No musari atakire UDA. Iti Kenya Kwanza. Na weta. Na so Kenya Kwanza maraugire na nimekunyitana na ODM magie na kiria kimwe. Yani. Leure dokurania tire na thuri atome haha. Marauga marenda kuruguria kioneki kingi kioria kimegwika miaka 5 mahota thirikari tuko no manifesto ciothe mena cio Naivasha uria azimio twi nawe kuria twari indikire metha-ini tondu ni thirikari ya muciarithani na Kenya Kwanza ri mariho to magitukanie ndeto icio magike mwaka utanathira kana hau hatie na meciria. I think marugire by December ni magukorwo mena kiria no tauga atiriri 2022 ri mae na manifesto ciao na azimio ODM ndi akiri thiini UDA na Kenya Kwanza matia kiri nao Kenya Kwanza inde matio ya thirikari nao matira kiri o muthengethaniro matia kigia na thirikari ya urumwe itoma gikeru maundu macio mothe ndona ndani ari ku ari mwana ucio gucia no anyita na kamuthuriti rigathe wagacagua thaa thita na ukorwo akiruta thirikari mahitia miakena ndio tukirikaria mogora ukorwo athiete kuo muno taking stock ya miakena uria gwako kuhana iria mathondekire no ria merite andu makiurania kana niguo kurathie na mbere ngashia muthenya mwega muno tukiambira na ithagumia itu muthenya wa muthenya na andu njengaru makoya karamu na karatathi magakiandika tumacoka kunjuria uguthomete ithagu na ringi ona ni ndikaneirwo ngigacoka gwetha ringai karaka onani jitagio muno ithagumia riria ri ndio mundu akuria kuri 10 cia hwaini nikyo uigwa ngikura ukwa tandumira mundu akoya karamu na karatathi ukandika nituku haya thimoinya ndaugire mango kuhe tondu njenga ni uko mabatara boro kuria twerekeire mani makwa thimoinya mugwanja undu uria uri wa bata wigie ugi no kwigira ugi we mwene na kukugia na ugereri niguo undu uria ungi wa bata muno ugereri uria kugereka maundu ithagumia ria keri Akorintho wa mbere 13:13 iruga atiriri ni uhoro wa mate maundu maya matatu njega ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani but above all kiria kiagite kuria andu aria turaria ruriomi ro Aroma 12:10
endanagai mundu na uria ungi ta andu anyi na umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi muheanage gitio mundu na uria ungi Njega gukinyite handu rwa ndona matirageithania ni ruthuro rumena orongora micemanio ni racemanio ni amwaura gacemanio kuria na Ivacha ni urona tu andu ukona tu mamundu ucio ni arega kugeithia andu Njega mena ruthuro ruroneka urwara oguo ukona ruthuro ruroneka kona ruyandikite na ti tondu andu twiri andu wao kabira tona ithuno twagithikiriria maundu tau event iria cire kogo kuna wega kwira andu acio othe ono ngeria na ruthiomi rutari rwa Mugikuyu ni ngubatara technology ona ko ende kunjira ne kunjira kwina rumena na kwina oru wena andu oru muingi muno wa president ni aragitwarirwo president ni atwarirwo indo na warora rumena ruria maundu mari andu marandikaga no ukarigwo ni ha tuthiite I mean ni ucio ni mwana wa president ithe no eka maundu macio to maundu mari anjikaga ciana ciakwa ona ringi itioe maundu mari ngoragwo ngikana na kou ngihiukia hianyona na kou but anyway no nginya twanjie kwirora uhoro ucio wa ngoro citu tuige rumena thi kidogo na tucoke turirikane atiriri ati uhoro uyu wothe tuona guku andu ani moyaine makiria more ithuĩ tuĩ he mũirĩtu ũmwe ndĩronire ndikumũgweta ndĩronire andĩkĩte na arandĩka ciugo nditũ mũno kiugo tu tondũ mũndũ gwĩtwo Larry Madao nĩ athiĩ Koito Larry ona arauga atĩ niĩ ona ndinoka gũkũ nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ mũrũme ũyũ ũramũhikia rĩ nĩ mũrata wakwa personal friend koguo ndingĩtĩkĩra thũ ciaku ituĩke thũ ciakwa nĩguo ngũkenie. I felt a little bit embarrassed nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrakĩonire no thutha wa ũhoro wothe kiugo kĩu watũthomera wendani tũgĩe na wendani na tũige thayũ handũ hothe bũrũri ũyũ witũ warũma. Ruthuro rũu rũthiĩte nginya mbunge Njega nona nginya andũ makĩaga kũgeithania kũringana na umĩte rũrĩrĩ rũrĩkũ rĩu mbica ĩno iroima tu andũ marona no technology Njega nĩyokire gũkũ ũkeuria atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna ruthuro harĩa reborĩ ĩrĩa twĩragwo atĩ the haves and have not tiguo angĩkorwo arĩa marĩ kana marĩ thĩinĩ wa power nĩ maronania ruthuro ti kwĩhitha kuoneka Njenga ũkonarĩ ĩ mũingĩ wa gathaguna gũkũ rũu ũmenanĩte atĩa kĩathĩria mambe mageithia Daktari Gitahi, karibu sana. Asante sana. Geithia tu. Asante bwana Waihura. ina tai Njega muno. Asante sana. Very nice time. Thank you muno. Bwana Njenga. Asante. Ndokira guku na ndia gukorire. Ni nginyangaga meri kidogo rimwe. Muthenya ucio tutienyure kahua. Umuthi no nginya kareho no na metha turacenjirie nene metha ndona nina nene tukuhota kuigira ikombe to kahua tu ekeza joki ona kahuthu wa cha ekeza joki gopu ndarauga ati ndari muthuci nĩngũtuga marĩ na ihenya na makiuga atĩrĩrĩ chai ũngĩgĩa cama tũrĩ hamwe ithuothe nĩ ndatheria no atheria na nĩ tondũ tũtiakinyũra haha nĩ Waihũra nĩ atũtwarire harĩa mũkĩra wa bara koguo tũtiakĩrĩra mbara nene njuge nĩ ngatho kũrĩ eroreria Inoro TV karibuni nĩgetha tũkĩũranie igĩrĩ ithatũ tondũ harĩa tũkinyĩte toguo igwa introduction ya program ya ũmũthĩ tũbatie kwendana no otoguo athuri acio erĩ mauga ndĩrona bũrũri ũyũ na makĩria Mount Kenya either nĩ twende rũrĩrĩ ithuĩ twendane kana mũndũ ende mbeca wona wenda mbeca wendie rũrĩrĩ wona wenda rũrĩrĩ ũrũgitĩre na niĩ ndĩgũkũ nĩgetha njarie cia rũrĩrĩ na ngitĩre rũrĩrĩ. Asante sana David Gitahi. Ningĩ Mwaura John Mwaura wa Kogi
wa koge no titora tumira koge muno thiko ici eno karibu sana John Mwaura nenda gutindo githesa umundo we mwirori wa Inoro TV aracini umuthi ndakugeithia muno na muno ngeithie andu akuria twikaraga Kiambu kimageithie muno andu arituruta wira nao na ndikimere rucini rwa umuthi nituraria maingi na umuthi tukwaria maundu megie wendani na wendani tokuga ati wendani wa bururi peke yake ona family-ini andu mahitanitie muno njatukano nyingi ciikuo thaa ici family-ini kwina maundu matumite ciatukane tukumagweta hanini tugithi na mbere na kwaria na no ngithi magoti-ini maitu muthi makesi maria maingi mekuo muno magoti-ini maitu tondu wakiria kiri hane go confirm ni megi andu ndo akumenana either through indo cia gutigirwo gukaguo ni agutigeire kindu agitigira baba wanyu makema kuiguthana na baba ucio ungi wanyu munini no cio ungi riu muthi mukahitania na ndu makahitania kinya biashara riu ukagia rumena riu maundu mau wathoma haha ma Roma na Corinthians wiwatha ni uraririo ukinjira ati tena andu aya atiriri ni mumenanire muno na bururi ndungiakwo ni andu mathuranite ende muronania na Bishop Weguko Eguko tutionanite Bishop Weguko na arari koito ala mena murio mwana ke twitaga haha ma Eguko muno Bishop Damone kite gigikuyu na kiremba kihana uguo ni amwe Dr. Waigwa aka kule Texas mrata wako muno aina kudoto Kinango branch kegwele jamaira driveway wika ya Kinango branch iteka tanya atata just the driveway ndani uko ndo mwita na mwaka muri ndio mahuri tu na daughter in love nitukomo by then tukomo saria wakaidia asokete muthuri mwega muno ni muthuri muge muno ningi twina Dan Mwangi wakiri na jenga riria nigo ngwiraga gituko enda ku understand horo wigi statecraft tuginyete ateti ete mundu ana exercise statecraft indo baudu baci nema karibu sana Dan thengio muno na ndakira ni kahinda gaka uguo na kanya gaka uguo no nyende kugeithia roreri ya Inoro TV kuri gwetha makina ndimere ni tugikenete no ko twi guku na bado ndimere umuthi tukiaria horo wigi wendo no muno ni wendo siasa-ini kana utongoria-ini tondu wendo ucio niguo wagite riria kwina atongoria mendete bururi-ri he maundu matangitura mahenagia andu kana magire gwikira andu no na kuria ugitanjire no akiuga bado wendo ni ukirite kiraniriro kuria Naivasha no ciraniriro irathie na mbere riu ti wendo rathie na mbere koguo ningenete no kunde guku na nyende gukigeithia andu akuria gwitu andu a Warubaga tauni andu a Turi andu a Moro generally andu othe haria maruma a rurimi rwitu andikimere rutu mwaka 1 year to election na koguo no nginya tukirore maundu na njira njega na njira ya uritu niguo after ithurano cia next year tugatore tuhurago inegene kana tukiugaga bado mwandu tomega thengio muno na tukwambiriria nawe na tondu hihi jenga ni mugicemanagia kundu kungiri kenjuririe muingi na guku tutanauga kuri Mwaura ni agwitwira maria marathie kwaria na thita muthuriti Uhuru wa Kenyatta tondu weno executive director wa kiama gia Jubilee Party eguo one aroiga atia 2 ugikene kiongwendo tucokerie muno Fred Matiang'i nyagakorwo irebe-ini mwaka riu ni mwaka umwe riu ni mwaka exactly 1 year ni agakorwo ati Fred Okengo Matiang'i mweri 18 2028 ni ka 2027 tu ni muratariwe compromise candidate wa mwena wa mung'ethaniro kana tiwe tokora twika kwena gacaga gatagati-ini ni tukwenda ututhererie tondu kiri windi we mundu munene ituko kiugo giaku kia muico ni kibatie kuma kandu-ini gaku Mwangi thengio ndiritu na ciuria wa juria ri ni ciuria huthu na ndito muno kwanza kia mbere tondu president wa kana wa bururi-ri na ningenete totwari uhoro nginya wigie wendo uria watuthathagurira ri ndwikia magitu ni kia wendo kia dav ndutura ni wendo kana karandu nene ya wendo ri
Uhuru ni njui ndigiuga uria arauga tha ici for now to ni njui no nginya rikiaria no uria Uhuru arenda ni riri mwaka wa 2022 ni akirite andu maikie kura na njira iria andu matendire gwikia kura na koguo mwaka uyu tukiriri wa ithurano ri ni njui no arikiaria na bata wake muno ni gukorwo Mugikuyu athure atongoria mekumurutira wira atongoria agwitikirika kana atongoria aria ni andu ungitikia kana ungitrust wita Mugikuyu no ni njui macio ni egukiaria we mwenyewe na ni turake expect on mwaka wa ithurano tukiriri macio ni ekwaria kiuria gia keri kana gia Fred Okengo Matiang'i ni gukorwo ballot ri you see they school na united opposition kana united alternative government uria tumitaga na ni njui ni ingi tha ici aria marenda gukorwo makivira giti gia president muingi urenda andu manyitane marute mundu umwe koguo ndingihota kuga ati ni gukorwo eho kana ndegukorwo eho tondu maikara thi mauge ni gukorwo wiho ri ndagia gukorwo atariho but at the same time ri siasa ici ndui siasa ikoragwo is a battle of egos rimwe andu ni maiguithanagia kana makaga kuiguithania no tuna witikio ni mekuiguithania marute mundu umwe the only thing no nginya njuge ni riri kuringana na nie kana kuringana na ithuĩ ta andũ a Jubilee ri ũngĩrora history ya mũthuri ũcio ya gũstreamline maũndũ megiĩ gĩthomo ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ũhoro wĩgiĩ security ona ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ kũrana thirikari ri ndirona ta he mũndũ hau wĩna experience proper na tũtirauga experience ya tene ya juzi gutire mundu wina better experience kumukira ya gutongoria bũrũri so that one I'm so confident aginagirwo bũrũri ri no twarithia na njira njega but in terms kana ya ukorwo hokandari hori twaikara thĩ kĩng'ang'a-inĩ na principles yake kana ciama ici ingĩ ri mauga nĩ weri definitely no nginya tumu support no turake mtu ukiguithania na njira njega ningĩ gũgĩkorwo kwĩna andũ mararehe njira itarĩ na njega cia gũkiguithania ri tusingia guthi ballot tondu menyereri tuhe andũ mariganagĩrwo Jubilee ni koretwo e wathani miaka 10 hesha maici cio the twina cio ri gutiri kiama kina experience ya kurana thirikari gukira Jubilee koguo ri ithuĩ twina ma ati tũngĩnengerwo thirikari thaa ici ri no ta switch ya thitima no kwambia immediately korora na thutha ni guthi tuthiete kwina ateti aria manyitaga Matiang'i mbaru maranege na marauga ati mwena wa Mwaura marauga nio mena kura nyingi koguo ona senator mwakanage na muno wakugo ithu tuna kura nini tutigathana ri mwangire kiuria no kemwe ati ruiru nene na ngikuria hindi we ngikira ucokia ati ruiru rero nene njenga rutu ruiru turetu ni na Kenya ri siasa ikoragwo ire the primary constituency ne yakuria mundu imite naguo tondu no guraigwa gukirwa ati he mundu ri nyoke na kiama hihi kiumite matura maria arathuru chances ya muthuri ti Matiang'i urona ihana ati I think debate ino ya kureiria mundu are hari the numbers ri is a very healthy debate by the way tondu no menya riu omuno nginya turore hari umite no nyingi hena misconception ati kura cia every region ri cithi ni wa muhuko wa mundu turutanie kura yakwa ne yakwa nderi tu yaku ne yaku aya wathi he mujaruo ri he mundu kuga ati Oburu no ugeno we na kura ciao na tuwe ati we na kura ciao pase no uria kuga ni ati next election ri first of all hena andu ingi muno na 2022 mataikirie kura almost a third of voters mataikirie kura na acio mataikirie kura ndoi mari okuo na kaingĩ ngirora muno ithurano cia Kenya ri na nikio Azimio yagũire ri na one day ni turi discuss uhoro ucio candidate ri yagũire tondu hari andu matuaga andu amwe gutire kura mararehe the same attitude ya tumire Azimio igwe la selection no yorona icokete taru ngirora muno agreement ya Azimio ri hai na kiama getagwo pa ya Amason Kingi hai na kiama maendeleo chap kia Alfred Mutua ciama icio igiri ri twari nacio ni masainite agreement ya Azimio ona ngimerora ginya thaa ici ciri oho no riu ni hagiukire matharau ati gutire kura mararehe in fact meragwo ni muthuri wa itegutanja inyui karai na kuja utikura murarehe torore igura ndo makirwa ati ono miti mararehe ciama icio ciarakarire cikiuma Azimio cizainite ginya agreement cigithi go support Ruto no gwe wega muno ri kura cia Ikamba ri Ruto aragire almost 250,000 kura directly then kura cia Kilifi ri bado Ruto no agire kura more than 200,000 koguo le kuga ni riri ina 50+1 election ri
ndũngĩhũthia mũndũ ona wĩna nyingĩ no nginya ũnyitane na andũ aya angĩ othe otherwise gũtirĩ mũndũ ũgũcinda atĩ presidency eika no noko tũrĩ andũ aingĩ ta Gĩkũyũ rĩ tutikahenanie ati Mũgĩkũyũ angĩrũgama eika atekũnyitana na andũ aya angĩ atehe handũ egũthiĩ watũmĩra kiugo matharau no ũngĩrwo atĩ ũrarehe kura kĩndũ mirioni 1 na ndĩ na mirioni 6 rĩ macio ti matharau those are facts okay those are facts no the only difference really ndũngĩkiugaga atĩ tondũ wĩna nyingĩ mũno rĩ atĩ ndũrahitaji andũ arĩa angĩ so that's how Azimio yagwire last election tero mutu watũraga oragia niĩ ndĩ Azimio mũkahe kĩtwa cinda akerwo ate Kingi oragia kaheo ki makerwo aca inyuĩ ikaraga na kũrĩa nja tũgacira na one of these tũrĩ ari ũhoro ũrĩa twagwire by the way mathi mwana wa Ruto akĩra mũtu ni ngakũhe vendera akĩra Kingi ni ngagũtua speaker na ndũ nĩ amatuire na nĩ mamuheire kura na matharũ macio mokagira rĩrĩ mutu eragwo rĩu rĩ to twĩna Ngilu na Kalonzo rĩ kura ciika basho the twĩna cio no hatire kuona 250,000 for Ruto aya wathio ko ni Kilifi Raila augaga kura ciothe cia midi kenda matuire mahete from 2007 we ni kioroka kujera ati ni kudehera Kingi akireheki Kingi atwaire kura 200,000 plus kwa Ruto na ginya bunge ni onire so tutirauga ati it's a fact origin hekwirira ora kuga andu marie matharanĩire ngoro tondu riri there is no tribe egishida eika okay na riu ithurano citu na ciuri titaire cia before 2010 constitution iria ciari majority no wa taru moya shidaga na between 32 and 35% na nikiigwa ginya katiba kiuga ono ngihota wina 50 utena plus 1 utiri kundu ngithi okay chekano igwa kaundu by the way ona tugugwita muthenya omwe twina njenga niguo tuhote kugera horo Azimio tondu ni turiga kuria gwathire ndeto icio Azimio twainokirie nguraro na ho nguraro ciarĩ nene na tutie twarakaruka biũ no turekearia gitahi no igwa uhoro ucio uhoro igi wendanu na matharau na niguririkana njenga ona kwa na nyamu yetagwo BBI gwetangura na Musalia maricoka maume moke na guku mugiki ugu murona ate tondu nayo kiro thino wa biashara riu ri ndathikiriria idi wega muno na gwiciria hihi tiga bwana gavana haha ri ndaci ithu angitwakire Azimio na otogu akiuga mwite muthuri tondu ithu twina homa ndire atuthira ona ndio arakaruka ona ndio ndarakaruka tondu mbere atukinyite ithurano icio ri kuri andu monete mathina ni undu wa githurano kia UDA tondu twakifingaga na njira nene muno na ona nginya umuthi yo gutire tugakorwo tukiuga ati UDA ni twamivoteire in njugi atiriri kuringana na uguo muthuri ucio uga ni ati uhoro wa kuira nguraro ni kuimbirwo hindi iria gukugia na kuirana kana kuonania matharau ukariganirwo ati ni rabatara kura yo emwe yoretwo plus 1 thini wa 50 hau niho tugutera githurano gia 2027 tondu mutigecirie Kasongo ruithi ndare Naivasha Naivasha na andu ake na broad based ciake ithe tiguo ithe tugocora maracoro ni ndu wa 2027 ona koro mutongoria wa DCP ni agukiruta ndomereri yake ya miaka na uria thirikari ino iremetwo ni kuhingia maundu ri ni twambe tuyuria atiriri no uratongoria kibara kia opposition no unyitite ngari ya opposition na ngikorwo ngari ndigukorwo ina nderefari gutuike mundu othe ni enda gutuika nderefari na ithu aria tukuitwo ri ni tugukorwo tugikinya destination iria turenda gukinya kiu nikio kiria tugwo tukiuria na ndiraigua bona Mwaura na bona Dan makinsist muno ati atongoria ni meguthi mehingire karumu yes as it were but mekwehingira on behalf of who
nĩ mekwĩhingira karumu macire ithenya-inĩ rĩao mekwĩhingira macire ta interest ciao kana cia ithuĩ mũingĩ. Ndĩrenda mũrore scenario ĩrarĩ kũrĩa Koito na ĩrarehwo wega mũno nĩ mũndũ wĩtwo Raila Junior. The who marĩ thĩinĩ wa rũgiri, the who are not ambao ni sisi tware nja wa rũgiri tũcũthĩrĩirio ũguo manyitĩte ũmbũ tũnyitĩte thĩgĩngĩ gũkĩrĩo gũkĩũmbũkwo na ndege marumire na ndĩratwĩra ũru no ona mahĩndĩ matiikĩire ona mahĩndĩ marĩa maikĩire na mũkwanjũ. Yeah, but at the same time we need also to see some empathy kana sympathy tondũ rĩrĩ of all other the who's were inside the compound gũtirĩ mũndũ wathire kũgeithia raia acio tiga Raila Junior. That is an act of empathy we need to notice. But now aya magathi kwĩhingira harĩa rĩ bwana Danile na bwana Mwaura rĩ magathi kwĩhingira on behalf of who? So that is now another aspect we as the voters, as the people who have given, as the party members, whichever the party we belong to. If I belong to Jubilee, if I belong to DCP, if I belong to Wiper, if I belong to that other party, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo twĩna mandate ya kũheana mwerekera kũrĩ atongoria. Reke Waihũra ndĩkie na kuga kiugo kĩmwe. Ndĩrenda tũcoke maandamano ma June 2024. Maandamano ma June 2024 rĩ matongoririo no nĩ mũingĩ ithe tiguo. Maandamano macio mbeũ njĩthĩ kana mũingĩ tuga kwagarara mbunge nĩ mbeũ njĩthĩ. Bũrũri ũyũ wa Mount Kenya rĩ na nĩ ngwenda ũcũthĩrio na njĩra nene rĩ ũhana ũguo. Bũrũri ũyũ wa Mount Kenya atongoria nĩ gũka maroka kũrĩ ithuĩ tũrĩ tũkamera tũrendona no ti atongoria mathi mehingire karumu harĩa atĩ ithuĩ twĩkara tũcũthĩrie white smoke. We must be able now to determine what kind of a white smoke. Tondũ nĩ korwo a white smoke iratũma tũrĩre maithori no nĩ korwo white smoke ĩgũtũhe gĩkeno. Koguo rĩ ũrĩa gwathire nĩgetha tũke twĩkĩre opposition face ĩrĩa yarehirwo nĩ mũgathe Rigathĩ Gachagua. Tondũ mũgathe Gachagua nĩ gũka okire agĩkora mũingĩ mũrakaru we umĩrĩte gwĩtetera ũguo okire agĩtũkora rĩ nĩoke atũrie ũguo jenzi manĩrire matiang'iũka rĩ nĩoke akore jenzi acio ũguo Karanzo rathiĩ na andũ arĩa mathiĩ makĩmwĩraga ona Rigathĩ Gachagua nake akahana ta arenda kwerekera mwena ũcio rĩ onake nĩoke athikĩrĩrie ũrĩa ithuĩ twĩ nja ya rũgiri tũrauga. Tondũ wona mathi harĩa mehingira akorwo tiũrĩa tũrauga na tiũrĩa tũgetĩkĩrania ũguo tiguo gwathiĩ na hau nĩho tũgatera gĩthurano. Mũthuri ũyũ nĩ atumũra ihu oco he ũrĩa ũtumũraga ihu rĩu ĩno yatumũrwo nĩ mũthuri ũyũ atĩ arĩa menja arĩa me thĩinĩ na arĩa me thĩinĩ na atĩ aya marauga atĩ nĩ tũgaikara thĩ twarie tũrute mũtongoria ũmwe ũrĩa ũgeka atĩa ũrĩa ũgakorwo nĩwe ũrakĩra kĩbara kĩa opposition na nĩtũrega gũikara haha mũthenya ũngĩ na Njaũ Mũcirũ nake akiuga the same thing wauga akiuga atĩrĩrĩ andũ aya othe nĩ metwo IEBC ĩharĩrio ĩrwo atĩrĩrĩ ĩkĩrai Matiang'i haha ĩkĩrai Kalonzo haha ĩkĩrai mũndũ ũgwĩtwo Rigiji haha ĩkĩrai arĩa angĩ othe mararũgama ithuĩ twĩna gũkũ nja kabisa kau ndakonio ona ni ndaigua tha mũno ithuĩ tũnyitĩte thigĩngĩ tũrorete ngai kĩu nĩ kĩhĩndĩ ngai ũcio nĩ mũcere ndege you know ithuĩ twĩna gũkũ nja tũrauga ngai thĩinĩ wacio tũrute ũmwe koge tũrute ũmwe thĩinĩ wacio ithuĩ tuge atĩrĩrĩ haya gĩtũhe ing'ania ucio nĩwe twaikĩria kura twĩ ta bũrũri. Mũthuri nĩ uga kaũndũ kega tondũ ũria marauga nĩ magaikara thĩ mea no wamerire o nĩo ene andũ na njeka nyongere kaũndũ nĩguo mũthuri ũcio sorry oe mũnene nake rĩrĩ rita rĩa mbere tũtinona one term na two term marĩ ũhiki-inĩ tũrĩa tuonire kĩrĩa kĩambire kũmakia andũ
nĩ kuona mũthuriti Moi athiĩte ũhiki ndiũĩ kana warĩ rũracio anga rwa Fidel na kauta kau no ũrĩkamekeo hĩndĩ ĩyo atĩ kwatuka kwĩna rũthũro ũũ atĩ mĩahũ yothe njenga andũ matingĩũka iruga rĩaku kũringana na wĩ kanyoni mũthemba Mwaũra president atanauma kũrĩa gwake atanoka rĩu iruga rĩa mwarĩ he mbica njenga na ndagũtũmĩire he mbica mahũrirwo na aratake yatuĩka tarĩo the president men mwangirĩjĩrio mũndũ ũrĩa gũtuĩka atĩ president men eheraga gĩtĩ-inĩ the president men no njĩka akandĩkwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa makĩheaga wĩra wa kwandĩka maũndũ mamegi atĩ the present and the future no nĩ kanyamũ kau arauma nyũmba oke iruga rĩa mwarĩ ĩndakĩrĩ na andũ acio na handĩkwo ũguo mwena ũrĩa ũngĩ njenga nĩ insist kũrĩ andũ maramakio nĩ ndege na mĩago na kĩnjenga nacio nĩo atĩ mũraria on behalf ngwendaga tu o gwĩkĩra gatakũ nĩguo hote kũrutia nditi rĩu bũrũri witũ wa Kenya tondũ wonaga rĩ andũ aingĩ nĩ endi mũno especially arĩa matũtongoragia no taunani ndĩragĩũka gwetha ũtongoria ũcio rĩ wa kũndiu na public nĩ tũkwenda tũtanjie kwĩrana ma twĩrane ma tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ matuĩke maingĩre thirikari mũndũ akarutwo agatuĩka wa one term maũndũ macio one term ndĩũkaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ mũndũ wothiaga it's about you and you and you niwe we nawe agotiwe niwe na andũ anyu na andũ aku kĩndũ kĩrĩa gĩtũhĩtĩirie mũno bũrũri ũyũ witũ rĩ ona gwo president areka rĩ fota president witũ na kĩndũ kĩmwe thirikari rĩ nĩ methire 2022 mena Rigathi wa Gachagua na nĩ mona thirikari kũu thirikari ĩguo mũthĩ kwaria ma Rigathi nĩ participate kũmĩetha na akĩmĩetha mũno ndamwĩrire haha mũthenya ũngĩ gũtirĩ handũ mandĩkanĩire na president Ruto atĩ ndĩ tũgathiĩ wenga kũnekina wenga kũnena kina na kina nĩ kwĩrana meranire ũrĩa mũngĩrĩkanĩra na mũthuri na mũtumia nyũmba-inĩ yaku nĩ twahikania twake mũciĩ maingĩra thirikari nĩ maingĩrire thirikari-inĩ rĩ abangirwo kũrutwo o hĩndĩ oro ĩyo nĩ acio ũreta president men ona acio ũreta president men that means he was not part of the president men that is in our kitchen cabinet he was not part of the president he was in the kitchen but he was not part of the president men no mũkorwo mũrĩingĩ haha ũguo wona andũ mene magucania njenga tũka hanini inyuĩ mũgatindĩkwo tũka hanini njenga tũkaria andũ ũrameciria atĩa rĩu nĩ kũrĩ kaũndũ gathiaga na mbere ta kau bũrũri-inĩ ũyũ kwĩna sako kwĩna inda sako ona makagucania makadirwo ũngĩkorwo nĩ mũndũ ta Sudi thaa ici ũkaigua ũrĩa arumaga rigijiri no ũkona na mũndũ ũcio nĩ mũmbunge ũkona bibiũ ũrĩa amũruma na akamwĩta Mr. Who whoever maruta maya mwĩtaga nĩ ũkuona haha ũguo rĩ kaũndũ agatiga thaa ici aka nĩ kaũndũ ga tene na nĩ wakĩmonire kinya harĩa magĩthiĩ kũrĩa Koito nĩ gũkĩrĩ haha next to the boss no cio nĩwe number 1 kumana koguo no tuge aragia meciria ma mũnene ndikuga ona ngwĩra atĩrĩ mũndũ mũgĩndĩ nĩ mehere ũhoro ona matembeaga agacoka the following day akaroka haha TV-inĩ karumana agacoka ngimena haha menake wendo ũyũ kwaragia haha wa Roma rĩ na Korinto rĩ nĩguo ndĩroria atĩ kaĩ wendo wathire kwa bũrũri na nĩ bũrũri wakanaga atĩa bũrũri wakanaga ũguo ũkona mũndũ ũyũ athiĩ aruma mũthamaki witũ nĩ ta mũndũ ũkĩ arume mũciari waku mũndũ ũkĩ amũrumie ona ndũngĩenda kũmenya mekũranĩtie kĩ mũndũ ũkaingĩrĩte mbara-inĩ andũ aya nĩ mekwenda marĩrio nĩ andũ ta inyuĩ mũkorwo media-inĩ matingĩtũigua marĩrie mũmere atĩrĩ tigai kũgita mũthuri ũyũ tigai kũmũgita tondũ kwĩna ciana cimwĩroreire ũguo nyingĩ mũno Rigathi wa Gachagua eroreirwo nĩyo hope ya Mount Kenya as we speak ĩrĩa nene mũno the biggest hope politically ĩrĩa twĩnayo thaa ici political
ila tunyite fedha ndo moto Kenya tuzuheta nao na Rigathi wa Gachagua I can tell you for free because no we na guts kesa kwa ya president directly uwo na kama face uwo na kuthikuru wangi mutu wana na me yako heko wangi mutu wana ni moyo kwa ikaraga ila mukole wa munyoro kana mukole Karen. What I'm telling you is as you let the president man I don't know moto mafuru to hana to kuharagana tokora mwero nuka yana riri mwaura men okay no moni amenya gatiriri iteisi ando maikaragira ri tiki yaku you are doing it on behalf of others ureka no do ando agi unyitete ando igi muno ure president ito Kenya gudakwira ni awini na kula makenya ma million around 7 million call them 7.2 yes no azimio ri kule ni dare I can tell you for free mwagino akwira horo ama ngita turajugagiria azimio oyo twaturaga nakyo tukendia BBI tondamenyaga BBI niwe gateithia andu a Mount Kenya ni ndu hare hagie pesa niguagara mundu witwo Odinga atako Buru Odinga akiwa tunataka power tunataka na mama nimonile power nimonile power no na ndio tuigatwe Mount Kenya ni sawa ona ithuire tunataka power na pesa hizo da power na bia tondu ule amona power mathini makihuruka nikio igwa masuhira kuria masuhira ngirine aya ngimethini athi me ngirine ni kwiriro marerirwo no ukano na kiu marerirwo heno horo muritu tathikiriria ora ligijie kwario muthu tonjo ni kwaria tondu akineana tugitigana haha ri rijo ni kuo guthie okiuria kiretuuria Mwangi no eto gukuria rigiji ni agakorwo ireve-ini mweri 10 we 8 2027 ekegwe kiama gitu kia DCP twina one agenda first of all ya kwamba ucokaniriria ruriri rwitu tukotwe kindu kimwe then Mwangi urona haha ri Jubilee ndigepie kurwa na Mwangi tha ici ona wangeria kaundu ni kwamba guikarite turekurwa muno ni guthima miario tena ni twarwaga riu tutingirwa tondu raizi turikanaire atiriri twenda kuigwa thirikari twiha why am I saying this niĩ mutongoria wakwa ri rigiji Rigathi wa Gachagua ni ndakiruga magava na Kiambu na kiama kia DCP na niĩ thiini wa haria ri ndungithii kiama-ini gitari na party leader witu ni weu no Rigathi wa Gachagua na tugithi kuneana miario ithie kario ri wa muneana etau tondu twaritie ithuĩ turaria na nĩagĩte consultation ya thikũ 45 kũrĩa wa Munyoro twaritie muno mutikakuhendia ta Rigathi ndara consult Rigathi is consulting au kakaria na gũkũ thiĩ mũrehe andũ anaongea nao sema yako chukua microphone wewe sema yako miario yothe kana nimukwenda twike ũũ ni mukwenda aca ona ntwathi tukamwira aca hau Rigathi tutigũthiĩ ũguo na gekauga sawa aya rĩ Mwangi ũramona haha rĩ no nginya map to promise kindu kimwe nao tutikae kwihithanira tona ntona magithi uguo mathi uguo mahingico ni andu angi aya no nginya tumanyitu twarega nao tondu nima tungikara uguo twita DCP tutena andu aya Mwangi tatiga Mwangi chokie kira tukurie na njega aboti githia gucoka hau ira gucoka hau wenda jokie direct na Mwangi ndanacokia direct ini Mwangi athiũrũkĩrio athiũrũrũka na ndiye kethiũrũrũkio nani musamania na Mwangi acha ndoi kire gatuma tukurio uguo ri muthuri ti Rigathi wa Gachagua ri akoetwa agiconsult thikũ 45 eni no tutietwo igua okeng'oma tiangia consult ona konia kiterihie kite maundu make heri-ini mutinagia na recommendation ya kuga atiriri tau kwa muhiano reke gutware mweri 10 tuku no mweri 10 bera mweri 10 wa kona poster kana bana okay mwaora ri na kiwicha gake kinene ri ni kiama kia DCP indu ga kona bicha munene waku hada rugongo urake au chokia kia juu okay directly our presidential candidate with our DCP ni Rigathi wa Gachagua kogo Rigathi wa Gachagua as we speak right now no presidential candidate witu na thini wa united opposition toka depend Rigathi wa Gachagua tatu wa DCP nwetikiti ruwiru nene uruitiro nturu witu retu nini au ni sema nini kuituike iria mwana na yao chokia na kwera tiriri Rigathi wa Gachagua akorwo ile feine urigana na ithui no kungigathie miario ya riori
hena Sifuna, hena Matiang'i, hena Kalonzo. Onye moge ithu twagutuma kuria auge ehi ni twathitwaria na ndurire icingi na community icingi na twarikana twethe mundu umwe witu no ithu ni twakao tutumite as a presidential candidate twakao tumutumite na nuko na Mwangi uyu ni atetera Okengo Matiang'i auga kuringana na akeri Okengo Matiang'i is the best kuringana na akeri uga na ndio gatiriri we makaigirira Okengo Matiang'i maithe-ini na ithue tuigirire Rigiji methe-ini Arua Eastern Region maigirire Kalonzo methe-ini mwena wana kuria Western maigirire Sifuna methe-ini baadhi ni kuona ndio mangihota ukithoma gatheti yomothe yandikite atiriri Mount Kenya block kuna 5.7 million votes Kirima kina milioni 5.7 ukigana na Nairobi iri tuna 2.4 no tukakuri kula cia Nairobi iri about 1.2 ni cia Kirima 1.2 million ni cia Kirima Eastern block kula wa Kalonzo ni 1.7 million ukithoma kula kwa Western mena 2.2 Sifuna nging'ang'ana wega macidane hau na mundu gwitwo Mudavadi macidane hau na mundu gwitwo Wetangula Sifuna ni jo no aringe nuthu ya kura icio ko ndekwaga milioni yake ku rakuona ku mwena wa Nyanza kuma Kisii all the way nginya haria kwa kina Oburu kwina 3.1 Okengo Matiang'i and among so many people I am etiquette atendo apata ukobora uko ngia bururi ukuba mathina-ini out of this 3.1 not only kinya million 1.5 million uge 1.5 million cia Nyanza 1 million imwe ya Western is 2.5 1.7 cia Kalonzo ni twali horo akido kitako 3.2 ni wote tu Nairobi tuna million imwe tuna 4.2 uigereza cia Mount Kenya toto karia tothe Mount Kenya 98% twali horo akuga riu milioni 10 ndio arikia cost tuna 2.2 out of 2.2 we control almost half of it or even more than 60%. Twali horo akuga milioni 1.2 kuko twali horo akuma kula milioni 11 ndio gikira ici South Rift kwena 805,000 North Rift kwena 2.3 na tutuke twagetigirira mathiete muno no gana icho ngori mathiete biu milioni 5 mathiete biu na mehingeire na Ivasha uguo othe ona ndakwira atiri andu aya mangitikira Sifuna mundu iye personal interest card abiye community haha mbere Mount Kenya igirwo methe-ini na andu aya ngimigirwo andu aya mariana acio amonana na tukiongera maybe few others waiga Sifuna Ega Sifuna so Sifuna Kenya bina patrida wakwa Kenya bina patrida tuigire Rigiji methe-ini tono wagu kana na ngahukira kinene tuigire mundu gwe akirima nema tuigire mundu gwitwo Okengo Matiang'i tuigire mundu gwitwo Kalonzo Musyoka tuigire mundu gwitwo Edwin Sifuna ndakwira andu acio memethe-ini mangirikanira kiu iyo kula tukaria 6 am Mwangi statecraft ugirona president makiaria one Oburu no arakiaria ona akorwo gucia mea mwakire oho ona kaundu araugire ati ithuire ati Uhuru Jenga no kumerera avereire maundu no abauga ati methe ino athini kari na makagia na gitio no iguru hau arauga atiriri Oburu ati mararehe numbers and quality nigure kaundu kau okay hari namba ici ciothe mwaura aratarari quality ya utongoria ri turi ucungira ha either bunge kana governor tutagwa rageragia kuga ati to ingi turehaga na badi takire ha kwedo maranti ati badi agahota kuorotwo onogra prominence yake ni rari nene muno hari horo igie mathafu no gucia nironire he signals yungirora guone ta kwira kundu Jenga turatwarwo I think one day ore Oburu araugire kwanza ni araririe undu mwega tondu ni ara confirm kwanza Uhuru ti mukigu
tondu Uhuru ndamagaire thirikari toria Ruto magai the confirmation the confirmation Very true. Uhuru ri weri ndamagaire thirikari uria me expectaga kumaanisha Uhuru ni amenyaga uria areka no riu ri issue no ya quality versus quality ri quantity versus quality is very important to tari thaici ri namba iria mora atajani na bajaga fiu no namba ici thina wacio ni ati onoko ni fact ri iratucokio haria twari azimio tukinyitana ri tugaga all kingpins all the region na manyitana koguo ri gucira ni twashida no build numbers ri he mundu no muhaka twike even as opposition tondu tokuga ati ntwarehe nyamu gikafoini na point ni ya ndagitari auga you see the shikaigire opposition ri tushidanaga kuga one term Ruto must go one term no kiuria ni riri niki turenda gwikira andu ta opposition tondu gitumi kiria kiratuma andu mage matienda Ruto ri ni tondu bei ya wikara Kenya ni very expensive mashukuru funding ithi muno fafara nyingi itirako thibitari itiri functional muno kana sha itiri functional muno so we also must be clear niki turenda gwikira mwananchi tokugaga Ruto no muhakathie we agree ni agirire we also so agree must go on agree or tokugaga to must go you see our biggest problem opposition ni kugaga Ruto must go no athie so what na hau ni hori mun braso kia kiuria kiu na kiu ni kiu kiuria kirenda gitairo ruga turani tondu riri maikarathi as principles maiguithanie flag bearer no ri flag bearer ti ngima iri andu maririaga acha mwananchi renda githomo gikorwo gi functional school fees iri ho ni thirikari on time university funding ikorwo ijaga farafara cikorwo cijaga taxation yethi thi koguo discussion ino ya kiria mwananchi egwikirwo ni opposition ya shidari it also needs to be discussed uregwa ndagitari akiuga tondu tokuga tu athie tokuga ni mwa thirikari guciria bibia ntageragia kugayana positions ona koni ari na uhoro ya resources na guciria riria mundu ta musaria na weta monire ta bibia itagwa ri gucia maicoka mwena uyo niguo riu tigaiti igukigayano atia itondu okay ni mwakiuga ni flag bearer maundu tau ndiraigua moro makiuga ati githomo ri tugwika ati tau no ari student leader ituko university Nairobi yes sasa nishu irakaritie muno aciari muno nikitete ndiraigua mwangi kumene tukire nduri uranegena ni githomo no hau ni ho ni ndokira na kuga atiriri tokuga one term tondu opposition iri o muthenya mundu okire opposition kuga one term no githomo ni kiturenda gwika tutatha icio mweri we nana andu aria matana baisha gutwara university ciana cio ni ingi muno harambisho ni nyingi muno how do we resolve that policy problem oko ni healthy ri shad ikoragwo functional anymore kana Linda mama ni eheririo ni riona maugie ni macokio na ndira function koguo tuta opposition iri ritwagirwo turore beyond numbers tondu timo Kenya wothe robotic deri tunajenga you see the assumption that 5.8 million Kikuyus ni magaikiria flag bearer opposition iri ni kindu gitagwo so a fallacy maheni it's a fallacy in this way. First of all utareke kuria ciori aria magokira wikia kura ri they are like 80%. No nasho 80% ri 10 or 15 ri no magaikiria Ruto. Neoni across the country. Weta kuga 10 or 13%. Yes. Ya Karauri. Yes. Ruto may still get it. They know Mount Kenya. Or even more. Same way on Baba only the 10 plus. On the kid 1.7. Tarugutu Morore Baba had 39%. What do you mean? Yes. Morona Tigania is Niko Baba and the highest vote within the entire region. Onakwena wave ya. Onakwena wave. Did tomorrow to the do meshiragia broadly. Tondu ko agi no go meshiritie ri. Mara go yo tisi agi. Dauga broadly. Ndioga muteshiragia. Na no agatoko chenjete twali. Atoga broadly twali. Idhuiri. Is it ni tondu akuria mamathi na maria mufisite? Ndu ni to yandu itwega muno. We know them very well. Koguo ri tukigirwo ni Uhuru tutikare hau ni turamenya. Yani we have experienced a lot of ethnic clashes.
koguo ri opposition ri we must also be able to come up with a narrative ya uria tugwikira mu Kenya tondu twa kurehe narrative yo ri mu Kenya quick Kenyans independent also in the way they think na every election in a more and more independent voters ati mundu ucio ni enda kumenya niki mwenda gutwikira to kugaga ati no de mugithi no makajikirie Matiang'i kana to kugaga ati de mu ikaba no makajikirie Kalonzo kana kula Kalonzo ekojera koguo no makatwicirie horo cio guo. Then secondly issue ya quality rate tondu Bruno araugire horo cio wa quality rate Kenya no thaici haria tuli especially those to Mount Kenya rate kuri andu muno marehoka wave ni akumaingiria bunge kana matue governor. You see wave kaigiri irehaga ginya andu ginya matoi kwaria bunge kana kareha ginya mundu utangihota ku govern county. I am sure Maura no hote ku govern county, that one I have no doubt. No wave yo bado no ekurehe andu ingi aria matekuhota gwika atia ku govern ni kure go Buru akiuga o matirarehe tu quantity marehe quality, and I agree with him tondu riri Mount Kenya thaici ri bunge no tukorwo twi like a third of MPs if not more than a third. Yes. No voice ya Mount Kenya ri umiguagira ha bunge. Yeah. It's kidu gitago it is far and few in between. No, it is far and few in between. Tondu igiri matingihota kwaria bunge kana muona aja matingihota ku advocate ni policy development in the country. Koguo mugiku ni agirwo kuro very careful next election tondu igini marenda ku ride na wave ya corona andu mathuraga riri tawujeka ko twaka gwetiria tugukaria itwaruga ithaa riria ringi ndi mathura mundu majenga tauni ni ngakorwo ngikaita haha nyone jenga kihitari ni njui mani akahota guthoma no riria andu agima jenga mathura mundu anengerwo mwihitwa wa bunge akare mundu guthoma itikurania mundu ucio hana utacio maramuthura kai mundu itathuragwo na andu magana tatu. Not exactly kaigiri muingini ukoragwo kimenya uri urenda muingini urenda mundu mamutuma bunge mundu kuhota kwaria oro wigie watho mundu kuhota kumatetera no ruthina ni ati in some cases muingini make the right decision ugatuma the right person na kama battery but in most cases tondu mundu kuthoma muhitwa I done no ucio ti mundu we guthoma ucio ti mundu we guthoma taruta sudi no wonire you know kokevu kwetire ta it is a matter of fact don't get it agone mundu and on the Hansard no aigi aria motoi guthoma ri either marendire through wave ya kiama kana mundu ucio ri muingi ni wari comfortable na no ucio ni gunyingi thina wa democracy muingi kigugo no ba muthurire matia muthurire maundu ma kwaria bunge acha mathurire maundu ma kwaria bunge no leta mamutho nugo marauga mubunge itu ndohe kwaria bunge ndohe gututetera. So who do you blame in that case? Tutaraikiria ri ni gwendaga gutetia mathabu macio mwauroka na mojeka twina jenga ri tutimakagio no ahotire kana ahotirwo no ni 8 tondaigwa mwaura ataraneria mothe no kuri 8.4 million mataumirire guikia kura andu million inyanya. That's a whole ucio korwo mundu athuragwo gukorwo ati kwaga kumira ati ni ndera andu matikana umire utalu ngoro jenga no wali president ni ndu ngiratha na Kenya ituko jenga 8.4 no mwaura ndaigwa ta urata na mathabu tandu othe makoimira no 8.4 no ngirora iri 8.4 yoka kitu iri 8.4 it was a third. It's a third actually of voters, so it's like 30% or 30 something percent. The next election ili to not go to 28 million, but the last election to 22 all the voters, so yes. Next ni 28 go another that one third no ikro a higher, so it can even be 12 or 13 million. Can even be 12 or 13 million plus again no era data yo to ikiria mathabu maya muthuri ti Maura ekari eka mathabu amataraniria ati andu othe akirima milioni 5 turuma kindu magaikiria mwena wao yet kwiri ona andu a opposition I mean kuri andu me thirikari-ini o ku thiini wa ohoro cio wothe you know mathabu maya drone tari illusions sikatuma mungethaniro ugwe na hecoreka mundu wikaga atiriri
muikia wa kura kiumira rucine tene tondu tumagira rucine tene guthi wikia kura ri no nginya ngoro na kira kira ni drive guthi wikia kura yo it is either for or against those two reasons hwete mai ndirathie hari wikia kura yakwa ithanduku-ini riria jikie niki ndirathura githomo ndirathura health ndirathura barabara ndirathura thitima na maundu maria mangi no he mundu wikaraga haha wira wake ni kuina mundu ngania tariu akorwo ni tamoro ucio renda giti kia governor Kiambu mundu araona Mwaura ndarenda kumenya Mwaura uria ageka kana uria atageka no ngoro yake ni endete Mwaura he mundu wikuria kina ngofu ugoka ahe kura ciake ndakenda kumenya gitahi ni ati ageka akenda kumenya nini nyendete gitahi na areke gitahi akorwe hau now no ndenda kurehe the most pertinent issue ya democracy na haria democracy ya bururi yothe ithukagira democracy ya bururi uyu ithukagira thini wa kindu gitagwo political parties democracy ya bururi uyu ithukagira at some point political parties nici kuima muikia wa kura kihoto giake na kumunengera mundu uria we ateguthurite ndio kana wanyita democracy ya bururi ithukagira kiama hindi ria andu mekwendaga Mwaura no tondu ndandi ni okire na njira ingi ya ngungwa na haha ona mundu ngania ri we ahayo tigiti na tondu kwina kindu kiu athuri acio mauga gitagwo wave ruma kuga suti tugakorwo ni toima muikia wa kura kihoto giake ni undu wa kindu gitagwo wave na kindu gitagwo democracy thini wa ciama njokeria athuri eri tondu niwe me ciama-ini ni tha ici ndire kiama-ini no ni ndiretha giti na ni njui ni tukuri constitutionally no ndogo maita independent karibu Jubilee ya huyu ama karibu kwetu DCP no nginya muhe gitumi toma ha mungurire cai haria muhe gitumi mbaguthaithe mbaguthaithe no nginya munjiguithie kiria gigutuma njuke DCP we unjiguithie I have been formerly a Jubilee aspirant unjiguithie kiria gigutuma njikare Jubilee tondu riri ogo ni wari Jubilee ni ndaumire ni tha ici ndira kiama ndiguka DCP itare na gitumi ndagona ona muikia wa kura ri okaga gwikia ni undu wa gitumi ithi tiguo ndie ndiguka DCP ati tondu ni DCP yari unasikiza ground unasikiza ground ai matumare make thina wakwa ni umwe inyu murathikiria na kumwe ni ndathikiriria na meri no asa we no sta no mato tukuhatithagia riri 8.4 tondu watara no ithui hatu tugiana thina 8.4 million andu milioni 8 turuma 4 na heka undu muthuri aroiga atiriri kwa muhiano taru Jenga one of the professors association jira atiriri atukura andu mathia marora uguo ithandu marora uguo ri makona mwono ni baba na makona mwono uri ungi ni ndagitari makaigua nie gutire guthura haria makakumira acio ni 8 million ya matacaguranire no ndauga kuri haria cio 8.4 ri amwe marora uguo ri makaga kuona ta kuri undu gwikika kuri andu aya hihi ri tugwika ate gutigirira 8.4 million Njenga ni ikoimira kana aiko itikaumira ri mbeca iragitumirwo ciake kaitu ikirie wa mori atirire haida kemwe jikirie aivi raja no ngienge tugena gikimenyithia kia wonjoria ucio kauga the opposition we have is very weak ni umwe wa mwiroreri witu cio giakawa good morning Kimuri good show I'm Ben from Banana it's sad that opposition is running like headless chicken they are insulting calling Baba Taifa mwizi you cannot rebuke what you want to be na cio giakawa tangeithiria governor wa Kiambu 2027 akawa ni Reverend Githeru
Reverend Gile ne atwirorire mitambo-ini muno hai kimuri. The person who has the benefit of coming from the most populous region is not necessarily the best option for a president. All the candidates should be subjected to a scientific process to determine the will of the people. Otoreto quality jitago Jerry oni wakone mathie barotine tondu gutire mundu utangienda gutongoria na mundu ndethuraga. The best thing ciama cio the sigire cia muingi ukorwo ugicagura uria tukugite mureho inyuothe muigo haria then muingi uge uyu niwe tukathura 2027 bare we korwo etwithanitio ni tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV reke itwikirie soke kaida atari kunene. Profit turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana ndoka wira witu muneto igwe ni gugwethera migurire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari mu neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana loti cito cikoragwo na ready title deed wagura mugunda atugakunegereria title deed eni Thimu nĩ 0798 kana 0724 999955. Ugienda rwimbo ruru rutwike skiza tune ya thimu yaku ukuhihinya *860 *411# na nguririkanie Inoro TV ni mucie wa aini othe. Kuri andu me mentality nginya ya kuiwo mundu kuragwo na pessimist mentality koguo ndomwe kiria marabatara ri ni gucenjia meciria iyo niyo limitation iria nene muno twina uhoro wa digital nigetha ona information yaku ndigathie na kuunjari hindi ri urahuthira mitambo yo ri tigaga kuhuthira public wifi huthagira wifi yaku iri uramenya ni secure. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ni ukwenda githeko gitari muthia ngeithia ngaihurira ngairo ya aciarire njamba Ino rakijana niyo wikana nayo ukambe tu ano gari ni hane uguo haiya ukeririria ngano cia hinya ucio ikaraga kwa nyono hakugakiri kairi tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu ni ndekirwo mabebe moko-ini makwa indo cia mubiriga itienda gwa Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Asanti sana ni guthi na bena guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno ona kũrĩ inyuĩ othe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra rũcinĩ rũrũ anyway nĩ ngũcithoma kahinda gatarĩ kũnene reke ci load tondũ nĩ nyingĩ mũno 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 na njĩka tũra-encourage andũ rĩrĩ kũrĩa mũrĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu arĩrĩriai MCA wanyu nacio marenda wa mbere njenga twagaragia ũrĩgĩ competence mũndũ ũcio rĩ na twaugire atĩ character is permanent mumarĩrie acio tondũ nĩ maragĩũka maruga-inĩ manyu nĩ mũrameta na ũrĩa wĩho mũgĩa na imũrĩ cianyu cia MCA kwambata ũguo mũmbunge nyina wa county senator governor njenga andũ
tondu kuratuika atiriri jenga andu aya ngira guku marehitha bara ya haria rugongo rigurari governor ndo auta wira no nenda kwigwatia kana uri wa mwena uriku mundu wira uria etirie ri ni arekwo orio ciuria na wana nao marauga ni mekumuruta ri mukoro mukimathuthuria nyukurikitie ndikurikitie andu aya ri maiguithi bakoiguithi riure koguo the highest bidder not the highest bidder me I want the reason you must give me Jubilee digistrago nayo muno torrent miyoi no ginya enyonie gitumi kia ngoro ngimihuthira thini wa ground kana ngicoka ku thini wa ground ndathikirira matume meri yana gutreat wega ko na no athikiriria ground na matume meri tiko mwe ta iye ground ku ni kuga DCP na tiko mwe ndathikiriria uguo tondu nie ndi hau na haha riu ndathikiriria uguo riu gwikinya mweri wa 10 munjire tukura tuiguithania haya na ndathikiriria ground he handu magikaga matikare ngaithi independent he handu gwenda kwaria very pertinent uhoro koni democracy na uria ndenda kuga ndenda kwariria the so called party leaders kiria andu aingi matare mamenya a bururi and maybe including even us here hihi ni ndana hota gukorwo nguhiriirie gukorwo ta ingetuika kindu ta kiugo at some point but agenda iria itumaga kiama o giothe gikorwo ni kirarwa gikorwo kina majority thini wa bunge kana thini wa senate kana thini wa elective positions ri niki number 1 nigikorwo nikio kiratongoria kana nikio kiene thirikari agikorwo tikio kiene thirikari ri giakorwo kina minority giakorwo kina minority thini wa legislative arms of the government gikorwo nikio namba igiri then the party leader of that party is not an executive and as it why in our constitution today we don't have an official position written or anywhere sindio bwana wakili is it there yeti huo riu ri hena kasumba gakoretwa hana Raila na nitukonete na nitukoi na no nyende kwaria no gwenda kwaria na njira ta ndiraheana uhoro na confidence ni Raila gutiri hindi akoretwo akienda gwatuka president no akoretwo a president rugurwa metha na njira iriku gutiri bill ingihitukirie thini wa bunge o yothe Raila atonetwo ndego niki tondu on executive day na numbers niguo akiri koguo no nginya the whip wa the minority kugerera party leader andu aya merwo kai nigetha muhitukie kabiru waka nigetha gateithie bũrũri na gateithie president kana gateithie executive riu njurie kiuria haha na kiuria iki ndirakire ni undu wa kindu gitagwo quality not about the quantity quality tutigakorwo our party leaders both of you murageria gutengerania na numbers mugitengeria na quantity handu ha the quality mugie na quality nyingi thini wa bunge icio minus me tondu ni ndigoka itari na quality moke maikora marekirwo mawagurwo and that's how we are quantity not quality yes that's how we are killing the democracy you know like gwire gukorwo with party leader wa official opposition as it wa we biashara brother you in business but don't kite democracy the democratic governance we biashara gutiri kandu kagathie na mbere utare kienyuku ni muheto ni murangi to mukerenywa anyita koguo ri wena kuga ichi no biashara cia yes these party leaders here the Jubilee and the DCP mutigahatuhurithia wana githaka turi arume na turi hagi mana ni able to see and that is why we are saying we want the reason why do we have to join these parties. Are we inspiring the people? Are we running the inspirations? Cia wajikura kuria kina gofu atiriri ndagitari right now even as we speak kwena kindu gigwetwo mutitimurano wikuo tutikahithe mitwe tiri-ini tugegutira o ndire tiga ndamucokeria uyu ri o ndamucokeria uri ndimuthimeire uguo niwe thimeire ona nwe ndoka kuri we next nguthimeire muno uguthindike kigima tondu ariri atiriri then ugakora mutitimurano uria wari kuo 2022 yes wari yellow fever
kũu nĩkuo mathire na no Gĩkũyũ gĩkĩ kĩrokĩra kĩkauga atĩrĩrĩ tũgokĩra tene no Gĩkũyũ gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ maliza uende no Gĩkũyũ gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ tũtirĩ arami nĩkĩo gĩkĩ kĩrarĩra gwa kahinda gaka na no Gĩkũyũ gĩkĩ right now no mekire atĩrĩrĩ thutha wa ũhoro ũcio wothe rĩ gwĩcoka ũkĩanjia kwĩrwo ĩhĩ nĩ tũrathurire tũgege ĩhĩ nĩ tũrathurire andũ matoĩ ũrĩa mangĩka ĩhĩ nĩ tũrathurire kunda ngũtũme ĩhĩ ona gatagatĩ kao kwĩna tũkonia no nĩ aya meki rĩu tũrorete kũingĩra the same thing ndagĩtarĩ quantity not quality nĩkĩo ndiugire atĩrĩrĩ mũteng'eri wothe ũrateng'era ndũgetĩkĩre kuohwo kĩana haha kũgũrũ kana ngingo atĩ woneka nĩ wateng'era mũno wega gũkĩgĩa na mũndũ ũrakũgucagucia na thutha ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ta gavana tũramenya nĩ arateng'era ihenya rĩa gũkũre gavana mũndũ ta nĩ ndathi kũrũgama gĩtĩ kĩa MP na ngobu ndigakorwo atĩ rĩu nĩ ũndũ wa kĩama rĩ ona mũthuri ũyũ nĩ ararũgama moro na mũthuri ũcio ararũgama moro tũtigatuĩke atĩ nĩ ũndũ wa kĩama hihi na party leader whatever they are or whoever they are they are putting some speed limiters kana magatu cage ati tondu withini wa kiama fulani you are so much dictated and fashioned on formed uria okwe behave no uria ogukorwo hana not you are not yourself you are the party leader that question ni hoturoragira democracy no atege tahi tutuike practical yes andu aria othe tureta gukunjenga maratwira ati athii kura crowd ira akira njitagwo Ndani Mwangi ndaroga magite no marata maramba kuri mundu uroka na kiama kiriko niguo muingi uragia kuguthina na wao guo muingi guko we accountable kuri u ni wera andu aya mauga ati taruta ke ni idi nake u ndakiagite ngandudu yo Ũtongoria no mera matuika accountable ituko makwire guo mundu uikagia kura urauga ati ni athura kagege ningi ni eta thuraku ningi ni eta na twa maretwa nyamuhirwo viringi agaki riu auga ehe tugokira tene kumaingata we nake agukoya accountable kuri wonake Wanjikũyũ muiki we wa kura ri accountable number 1 kwi ni ndirathi kumwira ahe kura no nginya ndimuhe gitumi gikira gĩtũmania ahe kura atige kuhe ucio ngi number 2 kwi media houses teno yanyu hindi ciothe muraria even including this program murahena civic education na nikio to hanetha tukera muikia wa kura twi haha twarie nigetha aria matekuhota gukorwo tukiariria one on one makanyita ndeto iriko koguo ri wa mbere tobe tumenye we as the leaders we are accountable to these people now we have all the rights na reason cia kumatongoria na njira ya njagirire agikorwo we out of your selfish interest cio tongoria you can go your way or your way out urekererie mundu uria mwega uyo atige no riu ri hau tiho tondu cica mugire ni interest ndaka Wanjikũ athura nare akire miaka 5 that is yes agariũrwo oria ri gariũrwo tondu riri kuma na Mwaũra niona no nyenda kuma na Ndani na kuma na Gĩtahi irebe-ini we mwene wathia haria keheri-ini wauga ehe ndathura Gĩtahi ndinathura Mwaũra wakinegena ni miaka 5 tondu wamenya wandika mutigakuire eherio ni Ngai aguruke kana ngete ete ngo resign kana resign no soronga mundu ucio ri egite-ini Mwaũra ni ndio gucokeria mundu utamucokeria ri tondu ni kigatu ni agute form ni arehe ni amerehe mucokerie merehe okingiraga hau tukauga atiri andu atu murariria ri ira kana Ndani ri no marerwo atiriri hena ciugo murahuthira njega muno by the way tuthakabura na njega murauga ati murauga tatwire kia mbere tikiza ground number 2 antam number 3 kasongo pastiko haya tukirabe ndo tugite wega muno riu ri asiende haya riu ri ketuke kuri andu aria murahura murameta u aria muraingata murameta ate akunyandiri fagia wote akunyaniria ruriri tukonia kudagutume atre Mwaũra muingi uyu niguo ndinabata naguo waugiriria ugatheka ugakena muno ugakenuka uria mathurire andu acio ru marerwo tiega njeka
no amogora riu niaka muingi ona guo niri urikara thi ona guo tuga ugerekeri niri mariuga ati ugerekeri atiriri akorwo ni kagegeri kai kagege tathuritwo ni tugege turia tuki asa kegwire ngucokeria giaku nyingirite ku kiu ni kia muingi kiu ni kia muingi tucokia no kegwire ngucokia uria my brother kugite my brother wakiri mwanginya ugire Wanjiku nekorwo akimenya niki arenda ni guthia atuka athia agatuka betrayed agakunyanirwo andu aya tucagurite ri majority of them mutukite akunyaniri wasagura mundu wamuingiria hatoru waina very high hope ati mundu uyu ri ni akandeithia mubunge taya marenda gucagurwo mwanginya nda gucagurwo moro mwamejo nenda gucagurwo kwa Nyandarua athi ni amenyaga akona maira matatu wa mbere eta mubunge ni ku represent kana kurugamirira andu acio magucagura okay wa keri ni guthi guthondeka mawatho ni wetagwo registrate uthondeke mawatho na ndimaitora yanyu mabũrũri wothe kuo eta mubunge nabati kumenya atiriri ndabati kumenya maundu ma Nyandarua peke yake ndabati kunya kinya maundu ma Moro maundu ma Kiambu mathina mabũrũri wothe mubunge wothe urathie kuria bunge afati gukorwo akimenya each and every region nigetha magithondeka mawatho ri athondeka mawatho ma Kenya ta watho wa CDF exactly okay haya namba ithatu ri ni gwekete oversight kana ni kurora bia ni twathondeka budget bia ici ciathie kuhuthika atia na exactly tugirwa mwaka wa thire ni kura hitukirio budget ya 4.8 trillion Kenya shillings trillion inya turuma inyanya no hari pesa isiri 1.1 trillion ni deficit ni pesa totali no ni twabanga budget ya 4.8 trillion ina ihoro ya 1.1 trillion sikaimako number 1 mafaga kuongerera taxes ina ihoro ria riki atia ati ma fix tu gukomba bia ni wetagwo borrowing no ngoro hari pesa yese turatho kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mu kiaga turarogota I can tell you for free 71% kana gĩcunjĩ kĩa 70 na ĩmwe harĩ igana kĩrathi kũrĩha mathirĩ kuo mbeca ciratigara cigĩka development there's only 29%. So what do? Tulikara thirĩ wa Kenya thirĩ witũ ũkinyĩte 13 trillion we are at 13 trillion tukikinya hĩndĩ tuongerere hanini tuone nĩ twarĩha twari tugetia top up ni ufurizete ukacoka furiza ringi no ukafuriza ringi turafuriza riu Kenya ina furiza model ni kufuriza tufurizete biyu so nigetha Wanjiku akinyirire hari hagirire ri I want to agree with the daktari this time round ni tufati gucagura quality leaders tondu aria mekuria mundu ni kota kinya kuigwa kinya ngoro ya wendo mundu endi andu aya mamucagurire tondu riu ri no agicagurwo no athie bunge trillion inya cia hitukio hari trillion ici nyari ndugithire andu anyu ati aitora yanyu hari trillion inya turahitukirie ri speaker ni oria for those who are for I say I wena kinwa gya kure ai no nduramenya andu akure mari hari pesa ici ri ni igoti ria rine na muno ri rachajwo ni ao aruti biashara majority of adramo biashara meko memwe noyo na ithui tugirwa kuruta Kiambu kana kuruta Naikuru ni mato hitukire Kiambu Naikuru is now the second biggest economy in Kenya. Allah. Okay. Yes. Nakuru is the second biggest economy. Kuma Nairobi. Yes. Nairobi na bemwe. Kiambu ina namba igiri. The people mebere yake onogeza kadha icio seke. No twake ni atia mareka. Kauta ide gitareka. Nigo gutariria. Ndira kwamba kucoka kana ikauto kana taidera kugathiriria Naikuru muno. No rama ni atiriri. Gathiriria. No rama ni atiriri. Acha tuhora mugundare. Amwe gatawa mu. Seamless. Okay, it is called ease of doing business. Ease of doing business. Okay. Murutira wa wira wa Naikuru ri. Ndoi na thigithigi ta Kiambu. Kiambu kwina thigithigi. Wa murutira wa biashara. Andu ni kura marora. Tu ugingira Kiambu kinya ana kia nini. Ni maigirire muno horo onyu cia njohi. Itari njega. Kinya gwina njohi ya nyuku to gathuri ngui egwito kabete bae. Kwanza kwaya kabete. Ndare igongona-ini muthenya wa iyo. Kanitha-ini kuria Gacii. Haria Kihara. Ndina mugathe rigathe wa Gacagua munjuro ahunjirie augire atiriri kiriro giake ngoro-ini yake ni atiriri kiriro kire nakio
ati athikite anake magana matatu in a very short period of time. Amone kweyuraga na makoragwo ni njohi yo. Kiuria ni atiri njohi no irugagwo ri kana yendagio ri kayendagio ku yendagio Kiambu irugagwo no yendagirio ha no na licenses. So both county government and national government fail terribly. Okay. So MP ule wiku ofadi kusago ofadi kurugamirira nduri ni afirite governor ule wiku uri wa matangiri ni afirite because ndungijira anake magana matatu makua na ni pastoraria kanitha-ini wa ICK ati kundugu nithikite andu magana matatu ino igwo mundu auga nithikite andu magana matatu kona tari thako. That's a disaster. Yo ne ndege nitakugwa kwa ndege ni kupati kuingira kinya bunge no nikutira mainyu mwathi kuingira bunge no mutika gutwika andu na nywe fani muingira kule muthi mururire andu ama masagura ndikio nani ndira insist na nikutira kwa magito kia butrik ndukia magito kia DCP ne la gucokeria tondu na ne bona twathi kura gutari kuori Ni todo dokora kwirwo mama. No. Me am a very truthful man. We have to tagira katoi kiria. Ligijia Kiama gitu kia DCP. First of all, DABK democracy. We are very democratic. Kindu kindu kia mbere. Wa keri, wikaro kimenyaga ni turathikiriria ground uri rauga. Kugo na ndo no giko uraigura kwa sababu dikirina matumeri. Kwa sababu wewe mwega muno tondu adikirina matumeri. Kugo adikirina matumeri. Ground uri gatiriri. Ni DCP. Ate mwaki nituguka ona nego turania atia no tari kuratuka SP ne sounds like ate mwaki wa mbere uhuru wigi 13 trillion mwingi ugatuika thire wale wanyu mutana ma thirikari ni ri ona korwo the president was a principal assistant ara thirikari ni not Jubilee ri ni mokoro mugithikiriria a mwaura umuthi tondu umuthi nirio mheshimiwa Rigathi wa Gachagua korwo akiariria bururi akiaria horo wigi thirikari iria mathondekete neguo na waria nginao meko mena Ivasha wa gukorwo onawe kwina maundu ngienda kuigwa tondu riri si their principles ni muguthie ni mwititwo iruga riu. No, I think you were a DCP. Otiria niria DCP ika. Okay. Na nino nyene ndona ndirei wira mwa rather tondo ni over hype kiama kia DCP muno. You know, we have been in politics for a very long time despite my age. Koguo re watonyire mwithi. Datonyire sisi Kenya de mwana ke munini muno. Koguo ndirei wira rather muno mwa tondo. Ndio maga nawe. Todo sorry. You see, kiama ti alpha na omega. Do ego show the dog to kiama tari alpha na omega. And then you see D kaigi ilikuwa na kiama kinali to democracy ta ODM le. Kaigi D yekora wa silent. Kaigi D yekora wa silent. ADP kibaki. Ona yake fakiki tia dhani by the way. Fakia dhani na NAC na PNU ona TDP by the way. Ndio kile etirie na kio thirika. No the issue ni riri. One no wega Rigathi here na the 4 years of power yake ya Ruto kana Ruto we mwenyewe na no to dona ithu githikiriria tukiguria rauga tondu for the first 2 years ari thirikari ri. But maybe even the fundamental question is ko Rigathi thirikari ri umuthi ri would he be supporting Ruto or not? Of course ni akiumire, but I wish he was still around niguo tumenyeka no support Ruto or not tondu nyingi ono ndungi tara uhoro wa goodism ri wambiriria anake matumirwo mathie mugunda wa Uhuru Muigai Kenyatta na magekuwa mburi na makiananga indo nginya mendaye gucina kuguo koguo no twende no ukimenya atiriri niki aya mwaura makiu ihoro wigie ki radio uguo tondu hau niho goodism yambiririe bururi uyu uguo by no krobuti ndo no wega no buli ni andu angimaire na andu cikinya tutimo njuga thirikari kwina borithi itwirie ni au maire bori no twende kumenya ona ninye ndakumenya but of course ri mora hidio ndare DCP no tumutete issue twali ni yari atendagia migunda ndare DCP issue twali ni riri ya haha tondu na hu ni ndirona andu makiurira muno ri ni mugire the president's men ne makoroga makenyura buri urathi na mbere but also diri tuli hekindu gitagwo taru heifu kuri litagwo the outsider in Washington. Ule Obama is president for 8 years but he was still seen a outsider. We president no we outsider.
una kira kira gukumakia muno mwaura na ndo ya uhoro igi Washington yes to no kuro we president no bado we outsider you outsider they know power matrix power matrix where we president on paper no ceremonial no ceremonial ni uthuretwo ni mwananchi with millions of votes nobody kuran thirikari ri hena structure eho na andu meho ginya we nduri na free will ya kuran bururi ucio na hura ni hona njagirwo tuyurie muno atiriri na mbaci ciothe mura ratanja ri well and good okore gathi ndagakorwe ballot as the candidate wa opposition ri how do we secure ourselves nugo mugiko ndagakorwe outsider no ndungina ndona ndagitara gistrago muno kuhaririria ri there is obviously a very transactional force ya kurehe andu ingi bunge-ini niguo mundu amendie turia baba aturite ndeti andu risk ya system yo ni riri umuthi uyu opposition ya kunyitana na njira njega ri Ruto acoka ri na ndirenda umoro you prove me wrong or history to prove me wrong ndakura PG ya mbere ira gacamania nayo ni andu a DCP ya mbere otole wori ria twika DCP Jubilee andu ria gacamania na wa mbere aho watigirwo theri andu akumarokeirwo ruci ari akacamania na wa mbere ni acio na mostly tondu riri kaigi pressure no ya wave ri tutikahene ni ndiritu ikurehe utugege gutikindu kingi kurehe no tugege kurehe but of course ri okoro urenda na banyingi bunge ri ni cia gukugitira kana kugitira muingi na kigitagira muingi ri iragitira muingi under what conditions tondu at the end of the day muingi urenda ki muingi urenda besha itoro matura-ini shukuru shikoro na besha capitation to tha cithiite that term na capitation yona ya first term ndiri yana yanwe yothe no turogwo one time every day no macio tutiraririria oko ni university iri juzi Ruto araugiria ati nimekurehe system wingi ati ako make sure all mundu wothe ni arehirwo school fees no all you how ri darauga na by the September tondu wali student leader njo twaikiri September tondu warehe kaundu kauri auta ningi aciringi kama twandikira marauga atiriri president ri araugire cianare iri thumaga buri ona kugate ciana itire tha undu cio ni practical September or next month kwanza ugu araugire ri it is not practical na nyingi ni maheni totigo through the last 3 weeks thiete harambe nyingi muno warufaga kunako cia student ona thaici matiri marerwo marafandwo na mbeca cigana matire to bado naragitwika ati ni runi no ona hiru for now ona guthi na mbere kwanza ri ekiraga kwiro tu hanini wahura na gwitikia kiugo kia Ruto no koriwo you out of this country if you can believe that ekiraga kwiro hau niho nguka niho tugucokera ndenda tuikiria hai Kimuri University habari asubuhi jina yangu ni Solomon Munene Kenywa kuma Kutu Kirinyaga County akauga geithia waheshimiwa muno nie DCP damu lakini 2027 Gachagua akisimama na Ruto atakuwa ndani asubuhi na mapema 2027 hiyo ndio ukweli andu no marauga atiriri ona tukimwendete uguo muthuri uria ndakagerie kuruga magite tondu tutikamwe ndio auge ika tondu riu ni mesia ma mundu umwe no girikiria andu aikiri sikiza murathikiriria muno mutirathikiriria arenda guthikiria maria mega tuikirie maria mega tucoke kainga gatari kunene aiga tutikamo agirega dikamo Mother ishineke kigeranio kariri gakorwo ke ati muthenya woke thiko ithatu nikuga mathaa 72 nacio seconds 200 macigiste no wende gukiria biashara yaku na ihenya uka United Winners DT Sacco ino ni sacco ya amemba makiria ma 16 iria nyitereire biashara nyingi kuma mwaka wa 2001 motungata maitu ni ta mobile loans cia nginya 300 business loan kuria huri biashara asset financing na mjengo loans oho ni tukoragwo na UWF Business Club ire haragiriria business trips jawa bururi na mweri wa kenda mwaka uyu turatwara huri biashara China na riu twina wabici njeru Nairobi
Town Center OTC Plaza 3rd floor. United Winners DT Sacco, growing together. Muthenya wa gatano tariki 18 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ogeni Fred Kahura kuma Golden Land Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo ni ndereti ĩno ya mwanya. Asanti sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ nĩ twakinya harĩa hetagwo ha gũtiriha. Tell Maura there will be more than 6 presidential candidates on the ballot. I'm 100% sure and we can even bet if you want they will not come up with one candidate. Greed and selfishness will dominate the negotiating table. Don't forget they have no common denominator. Kenyua. Ucio nake atwirora ekuria kundu gwitagwo Nyandarua ndethekania nake Inoro even during Moi time there were Kihika Kimani, Olentimama, Jega Karume etc. They never knew how to read. Ni mundu gwitwo Muthoni na ucio ngakauga Jega geithikai muno wire athuri acio a mung'ethaniro matuhe agenda niguo matige kurumwo ni thirikari ati matire hakiri ni Wairimu kuma Githurai muigire agenda metha-ini andu makorwo makima. By the way, let me tell you ni ringi tuthakaga by the way tuthakaga muno ta imagine Ruto President Ruto Naivasha makiandika manifesto inyuĩ mwe haha no kuhurana murahurana mukiurania no kaingira no tutikoya ngania muthuri ucio Naivasha akiandika ki manifesto uma hau by the time muke gukira rucini muguru muke haya agakorwo akinyagia manifesto yake bururi mugima hindi iyo niguo ng'ethaniro makorwo makirana agaketunengania agatuketung'enengania mugigacoka gucoka mwandike manifesto muthuri uyu athiururukite Kenya maita meri na ni gucokera aracokera gucokeria Njenga hau hake kana ni maheni kana ti maheni. Let me tell you something. Not I'm the host. Tucoke muthuri uyu ona ngodaga gukindira maundu macio niguo na mugicoka mugitire hari aragwetire maundu meri to ndathikiririe araugira wa mbere ni ndire ndamberia campaign ndaracoka arauga we must win. Must. Kiugo must. No nginagia tuhote. Niguo araugire. Ndeuri Mwangi thetha mune jui chino ndo agathuri ndo kometaga tondu agamanyita maito tamathike. No hena kaundu tukwendaga ukindire muno. Wari student leader Njenga tukimenya muthuri uyu. Na you were the in state craft. Kora twikatire hindi ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta ri. At structures are working. Now they are not. Ni kwa heo promise ate aciari mutikari hakindu September cia nigicoka cukuru andu makauga ni maheneti practical to na ma university mathire maria mena mori close to I think around 120 billion mathire maria me thiini wa university ati gutiri gukerwo he ona riu aciari ri mwe hari tondu besha irie riu ciana cianyu guthoma igukorirwo ni na ni runi rwa me andu bia cigana 12%. Tugithoma Njenga ri twahayagwo na 4%. No kari ha gatino. Riu Mwangi twehererie kirima giki tu. One Ruto ni atige maheni kugatira RBS campaign ni abirie. In fact Ruto from the day he was sworn in aturite kite campaign. O muthenya mwe nikiona bũrũri utafunctionaga. Tondu ndu aturite iguru wa ngari ageka campaign. Tondu no ngirora muno uku studio turiri tondu mwe kwina State House ri. Na ofisi tu ya kwina State House ri. Bikuji kwa kwina traffic even ya 3 or 4 hours every day. To delegation ya chamanagia nacio. Ku campaign ya abirie. Ule reka ni kwehenia. Nerona opposition ni thiete muno so he's trying now to please his people kumerati bado dabeti campaign but he's already begun campaign tete ndali Arabia odo wakere wa mathomo ri thaici mathomo ndo mena thina muno wegie mathomo na nikiona Njenga ri I am not so worried na maundu maria Ruto areka Naivasha tondu he is now coming up with another package of lies. Kenya thina waguo muno ti manifesto story to share dikito ni ciama ciothe thina wa Kenya ni bad leadership. Tondu bad leadership ni rera mwana atiriri at next time
ndũrĩrĩhaga school fees nyingĩ no bado ugacoka kuga mũndũ ũcio nĩ arĩheagwo rũni rũrĩa 12% rĩ is a commercial loan yeah ona andũ aingĩ mashinani kana matũra-inĩ matingĩ afford rũni rwa 12% ona rwa gũthoma kwanza isive no astondo wahe mwana rũni rwa 12% rĩ na thirikari ĩyo nĩyo ĩninĩte bũrũri na magoti maingĩ rĩ ona kuona wĩra no thĩna. So are you saying ciana itigũthoma? No, nyingĩ itigũthoma ndĩritũ. In fact ndĩritũ rĩ just that this discussion hambia thaa ici rĩ ona last year rĩ ciana iria njamanĩte nacio who have deferred gũthoma university nĩ nyingĩ mũno. Problem nĩ nene mũno ndĩritũ. The whole country nĩ nene mũno. Koguo rĩ the chances that andũ aingĩ matikũhota gũthoma nĩ very high. No ũgakiona atĩrĩrĩ thirikari to ndĩendaga andũ ogĩ indirectly they are comfortable are you saying it's deliberate? No, it's deliberate tondũ rĩrĩ ndũngĩkoragwo ura host andũ state house every day na ũramahe 100 million every day no ũkaga mbeca cia kũhe andũ rũni na 4%. So it's deliberate kana they just don't care. Rĩu na mangĩikara Naivasha whether for a whole year or for whatever period moke na document ĩngĩ of course no megũka na maheni no nikio turauga at the end of the day ithuĩ tuta opposition we need also to quickly put our house in order tondu nguga tũrĩa matianyara opposition rĩu ĩhanĩte tarĩ matatũ no ũrĩa matatũ mũkoragwo mũna ndereba na mwe passengers 14 na mũtiraranĩria o mũndũ racukĩra kũrĩa arathiĩ. So we need now to talk amongst each other away kuma na ũhoro wĩgiĩ flag bearer let us quickly agree nĩkĩ tũgwĩkĩra mwananchi no gwĩkĩra mwananchi no mũkĩnũkũri wauga atĩrĩrĩ Jubilee ĩkoretwo thĩinĩ wa power. Yes. Mũreterera yangi yake ĩtondũ rĩrĩ matengi ndakiumĩte akauga atĩrĩrĩ tũrĩa Uhuru igaga niĩ rĩ ndĩenda affordable education system. Uhuru nĩguo augaga gĩthomo gĩkorwo kĩ affordable nake Moi wa Kibaki akauga kĩ free. Tondũ mwanako thĩinĩ wa thirikari mũnaga ũtuonia atĩ mwanako thĩinĩ wa thirikari nĩkĩ mũthuri ũcio tamatiangio kĩrarĩ atuonie majenga nĩ mũndĩrenda gwĩka amora nao meharĩrie na arĩa angĩ mũretanĩrĩra kĩ no mũndũ arĩ Naivasha Matiang'i nĩ augaga kĩrĩa kwenda gwĩka. In fact no gĩthikĩria mahũraga Matiang'i mũno rĩ na amwe me haha uga no nĩ mwaura kaingĩ rĩ nyini horaga atĩ moro ndahũraga Matiang'i kaingĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ Matiang'i ndarauga one time gũtũkĩra Rojita kayo ati ndarauga atĩ Kasongo must go gũtũkĩra but he is issue driven. Not like firo. The challenge is mwananchi nake ri tondu nake in the course of this confusion ri mwananchi ni akoragwe clouded na the juicy sloganeering ruwe wali horo wa githomo ita Matiang'i ri mwananchi ndarakũigua wega no githomo kĩrĩo kĩra disturb mwananchi mũno ketũgũteithio ri tarĩu ire ri Matiang'i araugire atĩrĩrĩ we angĩnyita wathani ri the first job he would do could reduce the cost of running government. Tonene muno. Tarore turonire kuria mari Kilgoris ri. Kenya kwina thirikari igiri tha ici. The official Kenya, Republic of Kenya, na hene ngiriu the Republic yake ya UDA. Iyo ni nari kugugu. Na iyo ni thiaga na ndege full time ikagira mishifi ya 500,000 that's your 4 million. So we have two republics in one. No, the only problem ni ati Republic ya Kenya ni wira besha cio yagwo cigathi gufandi eno yo betako Buccaneers. The Buccaneers. Na lekio le Buccaneers matiri na tha ginya na mwananchi wegicagi ndagikirio na mahindi ona mara no tigirwe ha tugitiri hari aya marauga atiriri marona ta ciani wanyu muraru muraru tangĩtuĩka ta aragerio nĩ mwena wa thirikari ũndũ ũcio tono ndwari tha ici ire Matiang'i nĩ arorire ũndũ very simple. Aya me DCP ire nĩo mavoteire Ruto kura aingĩ yao na aya me DCP ire kana ano na arĩa me DCP ire ona rĩrĩa gathiarĩ president arĩa arĩ deputy ire nĩo marĩa mbere nginya gũthi kũrĩndi nyũmba yake. Abuge ya me aigi yao marugania DCP na MCA na ginya moro ni njiraga mundu we hau ndungiturwo kinjira ati we opposition ni gutukira na ginya uthuritwo na kiama kia UDA na by the way ni mari haga subscription we kiama every month to date so matire mauma
riu ri ukurwe yani riu we ni urenda kugati kuri aria me thirikari inyu mutiri thirikari na first of all thaici ona in the register of political parties ri abunge ingi aria me DCP ri me nyumba imwe na Ruto if they are men enough ri niki matariza inaga makirugama na kiama kia DCP koguo ri ithuĩ ta Jubilee ri ona Matiang'i mwenyewe ri Matiang'i opposition na by the way ri andu ona mari opposition before ona Gachagua aguritwo. What he became now is the symbol now of the opposition. Na ni aruta wira mwega muno by the way. That one we agree. No kugati ati Matiang'i utana na Ruto ri. He has no business with Ruto. No twaro ati Rigathi Gachagua said niwe glue niwe ukura kimanyitithania. How ni mwetikirite. Ati niwe ukura kinyitithania mungethaniro. Ni araugire. Kunyitithania mungethaniro ri. No wira ucio no arute but also ri wira ucio ri ndungiruta wira ucio wi bully. Ka ndungiruta wira ucio no aruga shamba ringi ne madoa riria muracamania amongst yourself. So na ndikio ni ndagitari struggling a lot gucokia kiurio kio gia transactional politics. So Matiang'i ni akuma opposition tukirikia ndarauma Matiang'i ri we unatakira kuro thirikari ya Ruto Gachagua na ikoretwo thirikari ni uguo abunge othe mathiana Gachagua thi matikoretwo thi matiro thirikari ya UDA. Okay, Maura. Maundu mau ni wamakenerera muno ndiramanya. Titi kumakenerera riri. Kana acha nene kuhinyiriria tondu riri. Ndeto ici ni iria mwaragia mwikeheri-ini na ari ha. Riu weri. Aigo muhihinye. Na the ritually on before decade there's another point just half a minute. That opposition iri kuri andu who are not able to engage in a structured dialogue. What disagree now ri makauga we mall itahena mita ya mulimita tugimita uguo handu ha mundu aku engage na issues ri kana riri tugaga atiriri ona ti opposition ti kwaya ati tufuatiriri uria mundu mwarauga ona kwaya ni ri base ni ri soprano ni ri tenor so they also must be divergent of opinion in actually ni opposition ikoro strong ari no ginya ado the makoro makiofa their views on the table and no views dominant gukira yori ugi and ikio jugire he plus one vote ono gia fifth na wage we mwenderi tudogitweka president ucio etago executive director kia makia Jubilee party Dan Mwangi na araruga makura mwana wa mall niguo ukaruga mana kia makia Jubilee ni araruga makia Jubilee Maura ni ona ndigomba kundiru na Mwangi Kenya bedi na issue cia metha-ini twari horo wa gwetha thirikari in 2027 no thaa ici kwina thirikari rarani na ina mbeca irahuthirwo every month na Wanjikuri ndegwetera kinya 2027 ndatambe turanie kiuria kio muthi economy itu iha umuthi our economy is ailing economy itu iha nduthi muno no njuge ona tugethaga ite ici turetha ni twambe tucokanirire twambe turietiri itondu mwaka ono twahatukirie 4.8 trillion iri ni cia gwika atia na atia na atia 2 next year kwina githurano no ni kia mweri wa kanana no ale makahitukia budget ni amekwe thirikari-ini na gwahitukia budget igana oteno iho ya another almost 5 trillion next year ko twaria budget ya kindu trillion 10 kana 9 point something igukwe kihitukio in a span of like kuma riu na next year kiuria na tiri bia iguthi gwika atia na atia na atia tondu Wanjikuri wikarite haria ura uvotaga ena kirogoro-ini yake amwao ndaho kinya guthomithia mwana amwao biashara ciao ni igwite na magatahwo atahwo kinya thirikari yo yenyewe ndingata kinya kumuteithia undu na ndena mumuteteri waingira thibitari wakora itiri dawa an example of Kiambu ugithi thibitari tonyi mukira ndo media ri no mwigire mukone thibitari cia gukia buri tika kakara ici cirerwo ri ithu ni kakara ni kira kuri kakara ni ndu kakara ni minyonyo ni piara metagwo managi abi managi na andu a Kiambu managi na hindi yo ri thibitari zitiri dawa mundu ni murwaru wathi kinya mukondoro thibitari gutiri licenses ya Kenya licenses ile siku thini wa bũrũri witũ wa Kenya mundu ngiruta mundu biashara wa Kenya thikinini kasaruni ki omukore na ciringi ngiri arihagia ciringi ngiri 4 umukira ciringi ngiri 12 no ndo na ikure mariha ngiri 4 abatige gwire so heke na kindu gitagwo equality thindi turore katiba uria yugite gutigikoro county imwe niwe arachanjwo tax ya mbeca nyingi iteithie county ici ingi okay thank you hena maundu mangi megie uhoro wigie unpaid bills bũrũri witũ wa Kenya wina gathina
ni kuri andu matarihitwo mathiri ni thirikari nene na thirikari nini cia matura oko thirikari nene ina almost like 900 billion matarihite waneanire tenda wita thirikari wazokaria kuriha mundu ucio akahinyirika gatahu nikio ciana nini itari mawira. An example, even Kiambu County government, ogiseka thimu-ini yaku no one mena mathire madu makire ma billion moko waja 7 billion. Is it true ate kwena mathire ginya ma 2013 matale I'm telling you 7 billion mutarihite andu megocoka mario naku. Anyway, eketuke atirire mwaura tugetiri ha kugu tweterereke miario ya muthuti miario munene witu ri nienda kurora thirikari iranitwo atia gatagati ka miaka ine thirite niki kiendanirwo niki gikitwo niki gitekitwo. First of all, ado it is a primary objective ya bururi wothe uko unyitanite na president ende aroga magari na symbol of unity na president ko agenda yake ni kwamba kunyitania ndore. Okay, no bururi no abo unyitane tutikaye gwikora hatu ekorire June ya 2024 tondu anake ato ni maririo ri ndukaye gwiciate ni mawira monekanire ti mawira monekanire ora kujira no arakaru anake zo ndi ndathikiriria ground ri anake zo mena matukuya ni arakaru piu ndu ndamthitha moria ri mafokasite ukenya no kunywa joy muni athoma yarike cukuru gutiri wira iganda ri yesu bete kuigiteithia anake ri gutiri ni ndi na agenda ya imwe ya kurehe iganda ni ndi kumenya ati mabe matengere kia kwaya no kima okai Kiambu ni ngomuthondeka mago mega muthuti rekathe ekurwa kiariria nyumba cia mohoro kumako undisclosed location. Gare militia leader. No. Undisclosed location. Never to worry. Never to worry. Okay, get me in there. What you level of Joseph Kondi? I don't know how he will speak for undisclosed location. No. Watu wanamaka huko gwita na hii tupe bati. Ni na mwidia. Tuatigaria less than mwaka alfajiri. Tutorikia alfajiri. Au gwita ko gwita nzo now. No ni gwita DCP. Tualika ni. Regule. Ha ndaigua hena bogo nene muno iramakia waihura na mena njenga ati Ruto na andu ake me Naivasha magithi guthondeka manifesto mbere ya thite guthondeka manifesto yo ri ni ndamba kugeria kurora tumaundu turia twirite turia twari manifesto yo engi ambia turia atiriri has he lowered the cost of living for the people of Kenya? That is number one, because it is one of the fundamental policy. Number two, akirira youthi atenia kuheana mawira kana ne go create jobs, 1 million jobs every single year. Na a small enterprise and medium entrepreneurs makro makiheo roni rwa kuongerera biashara icio. Ruto ni ekite oguo agioka gwika maundu macio mangi. Ya gatatu agitwirira affordable and universal healthcare na to replace NHIF. Maundu macio ri thibitari citu ri arwaru itu ri ni marathi uria Ruto atwirire na mwisho agitwirira atiri thirikari yake igakorwo ya guthikiriria anakitu makiumira makirwo piga risasi mguu anakitu makiumira makirwo ua ficha atiri waihura ni kuiria kunjira ati Ruto ena Naivasha agithondeka manifesto ingi njeru ri ni ta kunjira shaitani ni ngirire kathoreki athia horo ni mubia na honoka, which is impossible ever. Andu akina ngofu ngai murathime ni ndimwendete asante na ni mugukihe kura ndimurugamire yakwa no uga no twike kinya independent we watho kinyetekeretia ati waga kuiguithio ni andu aya maga kuhota kunjiguithia ri aja tuthi haja ndimuiguithia ona Jubilee ni ratha na kina ngofu we ngofu ri ona ndi kora githi kuraihu ndamukire wa Jubilee na reke ngoi no kutunyita kitu ndagitari bona dan na mahitia mari ciama ici cieri ciwe gatondu icio cikire thini wa Mount Kenya na ndimuburirie thiro na ni grow na intelligence tukirikia bwana Jenga State House iroka ega sponsor to mundu tukerwa atiriri thimurugame na DCP ni ngumuhe mbeca na ni no dumbure no dikubura tha ici andu maguthitwo milioni cigana thie wiyandikithia kiama kiu thie wiyandikithia kiama wona mwathurwo ngumurugomera all the cost wona mwathurwo mwaka mucenjie loyalty kiama kiria ngakorwo ndikana mwanyita inyu atongoria ciama icio mwimenyere muno party leaders cia ciama icio mwimenyere andu aria mukanengira tigiti wanyu
tondu Ruto no age gukigura uguo muri gati no akigura Matiang'i kana agure ari angi no age kugura akagura andu ria mugathura nacio nio amahandite kuria Jubilee mutigathie mundu athie na ku oke athie na kuria aria acoke muke murehe kiama-ini ati aje gucindana na Gitahie na inyu aria angi muthie murehe aria maturite marite kuria mucoke oke aje gucindana na Gitahie ga maitata maikerea haya tulikirie hau etagwo Dr. David Gitahi ndagite kuria mwena wa Kinangop na arauga ndaramenya oro igi kiama ituma na John Mwaura asante sana ni atakiri siasa-ini na kendagia migunda na akarakirugamana kama kia DCP kuria mwena wa Kiambu na ninge ED muthuriti wakiri Dan Mwangi na akirugama kuria mwena wa Moro kiugo kia mwathani njega thimo inya mugwanja thimo inya mugwanja undu uria wa bata wigi ugi no kwigira na ugi we mwene na kukugia na ugereri niguo undu uria ugi wa bata muno Akorintho wa mbere 13:13 ni uhoro wa mate maundu ma matatu ni megutura witikio kirigiro na wendani no uria munene makiria ni wendani na muico Aroma 12:10 eroiga endanagai mundu na uria ungita andu anyi na umwe amuheana gitio mundu na uria ungi Jaga na mundu ajirie tucokere no ya ufu ya ira Ayufu 17:5 raugaga atiriri ati aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho haya Ayufu 17:5 aria makunyanagira arata ao nigetha megune ciana ciao ni ikora maitho Jega muthenya wa rucio ri tugakorwo tukirora mugambo wa kanitha hari bururi uyu maundu mahana tondu nacio siasa no horo igie witikio atikirwo naguo muno tukoria iguru rirauga atia na ni maundu mariku marathie na mbere na ni atia twairo nuko tugika Kinyambi kauga Mwaura koge geithia Mwaura koge sana adutite haraya ma ne kugeithia Isaac Gige Isaac Gige kuma kuya kwanyu Endaracha uria ugaga ati Kenyaite Utile kwa gia mai. Arauga, a manifesto is like a PE certificate. Nobody remembers where you kept it after finishing school. Niwega tuire adu tukehiga hakigathirwa good morning team Kimuri I agree to disagree ndungiruma kindu ukwenda gutuika no he mundu warumire former president Uhuru gukira the current one. The debate is too educative, articulate, my incoming governor debating so well. So no akigaithio gatho nyingi muno rekei tutikaire nguraro na niguo ndenda kumwira atongoria mukiumira please mutikaire nguraro muthuri ucio gwitwo William Ruto hari okaundu areka na no arathia kiaragia tukuira nguraro ni kuimbirwo ya rekei tutikaire nguraro ahota ukanathie mwena uria ungi muigue ni amugutha na njugu memo obade soja ile adu maritiro security ke maraiwa masie gwitwo watchman security officers aracho ndone tamaye na nguo yemwe mego tuchanganya kidogo tondu ariri anyway adacho matiale security officers tondu tagwitore aitore makwa muthenya mari kuna makorwo tuko na nengere relationship na ngi ma directors matimiti nyandarwa no ya marogotagwo oya matoro state house every time no magekirwo makuo gutiri andogi mari ku atiriri rekei tukinyerie hau ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime na tukirikirie jamba ya wira please ningi ariganirwo he atumia marokete kunyona akuma ruriri rwa Shona makoragwo kabete aria mekiraga nguo cia white maranjira nie makwendete mona mwiri ucio makauga maja ugeithia ihura makaigwa kigembe chigo icio ndaicho chinjega bodo Matiang'i ne maranjirire na Uhuru agitikira meki ati so asante sana mutidie thayo na Ngai wa muoyo amwende.
KPLC na maji direct on the KCB app.